Mtoto akali yako. Tumerudi, sauti iko fiti sasa, angalieni mniambie. Dango. Baba na mama jiandae, baba na mama jiandae, nimepata murembo biwakuoe, nimepata murembo biwakuoe, mpenzi Magi Magdalena, mpenzi Magi Magdalena, mtoto akali yako. Chaka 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 chaka. Mtoto akali yako. Sauti sasa iko fiti sana, check sauti, check sauti, sauti iko loud and clear sasa. Hata leo ya haha, aretu haha. Mara ya kwanza ya kupatana, mara ya kwanza tuonana, alikuwa yeye anatoka shule na mwana wa Jeni kitoka kazi, akanipenda nikamupenda, akafunga jicho nikafunga yangu, akanikanyanga nikamukanyanga, akanipa namba nikamupa yangu. Mpenzi Magi Magdalena, mpenzi Magi Magdalena, mtoto akali yako, mtoto akali yako. Alipomaliza masomo yake, alipomaliza masomo yake, ilimuendea mpenzi Magi ili asiibiwe na manyang'ao, ili asiibiwe na manyang'ao, mtoto akali yako, mtoto akali yako. Shama shama shama. Ndio wewe wako, wewe wako wewe, kwanyu niko like kwanyu niko. Ndio wa Murang'a ndio wa Nyandarua, matura macio tuge Nyandarua kwa waru. Tuge Nyandarua. Tia ukana kwanyu. Ambia kiumete Nyandarua. Mami mite Nyandarua. Ini. Koguo tuge ku Nyandarua kana Murang'a? Uga Nairobi. Awe. Ili tujuane, andoe wa Macharia. Ili tujuane, andoe wa Macharia. Alikuwa anatoka Soro. Alikuwa anatoka Soro. Mwana wa Jeni kitoka kazi, mwana wa Jeni kitoka kazi, akanipenda nikampenda, akanipenda nikampenda, akafunga jicho nikafunga yangu, akafunga jicho nikafunga yangu, akanipa namba nami nikakupa yangu, akanipa namba nami nikakupa, akanipa namba nikakukanyanga, akanikanyanga nami nikakanyanga, akanikanyanga nikanyangaruka. Huyo ni Joy Ewa Macharia, huyo ni Joy Ewa Macharia, mtoto akali yako. Shamara, mtoto akali yako. Yenda sana sana. Kwa mwana wa Dennis, Jimmy Karisa kuona Subukia, Manjex wa Dhitima na kuona sana, Luce Gagaro na kuona Modhani Eunice, how are you doing? Taitasi Rogo na kuona sana. Taitasi Rogo, DJ Simon Kenya, Jerry Wang Neve, Jude Kim. Luce Njoki karibu sana. BK wa Musa na kuona sana, Eric Wafa na Real Estate kwa wate Eric. Toita Moine. Shwa. Yanda sana. Tumekuja kuchoma, kama hatuchomi hatutawahi choma. Royal Family nawaona sana, Ben nakuona sana, Ben Rothode Kagadwala, Lily Max nakuona sana, Chamarua Masingo Street Ngoge nakuona, Steve Wanchokona nakuona sana, Mano James Shega wadu dikeno. Ane magwito ne ndeya ng'ombe mwaka-inĩ woka bina Gĩkũyũ era era ũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcaguthi gwitũ nĩ gũtinio na nokuo cuba iria maimĩte gwitũ nĩ gũtinio we mĩting'oe kana ni nahĩa ndĩtwĩka kũgũthana na ngui ĩtarĩ mũting'oe unoga gwitũ yatũgũgire yoko tũteng'eria hani. Thomas Ũkandĩogetha mũhiki ndũkanamwĩre mũtware thenema airĩtu a ndĩa na tigũtũrĩka mendete wĩra gũkĩra ikeno. Love muda ndũkanamũgũrĩre nguo njerũ ũmwĩre atĩ nĩ agũthiĩ mũgiri mũgiri wake nĩ ũmũtware kwanyu gũthũngũtha gwake nĩ kũrĩma. Okay. Na wega wake ndũngĩmuoya thĩ no nginya wambe warie na aciari ake marĩkia kwaria makũhe mũhiki matiendaga wendo ũrĩa mũnjuke. Ana hau na njohi ya ithe nayo ndĩitagwo thĩ ũngĩmĩita thĩ nĩ ũgũcokia kĩũria mbere ya athuri na cibũ a ndĩa ũcoke ũrute kĩrĩa ũgũtuĩra. Heria kamera ĩyo hau. Ndũkanamũgũrĩre nguo njerũ na Valentine ndũkanamũgũrĩre nguo njerũ arogeria kwaga kũgũra ndũkana ndũragũrĩrwo arogeria namba ndũragũrĩrwo arogeria Ngai no ndĩmũte ndirĩ mũndũ ũragũrĩrwo ndũkwenda ndũkũgũrĩrwo gakuo kerũ atĩ nĩ gagũthiĩ mũgiri mũgiri wake nĩ ũmũtware kwanyu mũthũngũtha gwake nĩ kũrĩ wakwa nĩ kũnyua njohi. Rosi Klona kuona sana, Jerry Mwagi na kuona sana, Lily Leon makuona sana, Cyrus Wanyoike kuma Qatar. Thank you. Wokera Shawa Nyamũ yanyu nĩ ĩrang'orota kana ĩno yakwa? No. Kũng'orota Kĩ? Nĩ mũraigua kĩndũ kĩrang'orota gita nĩ ĩrang'orota? Aca. Keyboard nĩ ĩrang'orota? Eh? Keyboard nĩ ĩrang'orota? Kĩrore. Ndĩraigua kĩo ĩrang'orota. Ĩũnjianjie nĩgetha ndĩkang'orote. John Chaina kuona sana, Karo Mkiti na kuona sana, Mtazamo Liz Wamwire na kuona sana, Benachi na kuona sana, Sam Biringi na kuona sana, Shimo Igai, thank you so much, Enos na kuona sana, Tunde from North Carolina, North Carolina. Thank you mwana Enos. Ego Carolino. Withira Joroka Generator na kuona sana, Thomas na kuona sana, wewe wa Qatar. You are so smart. Thank you. Simon 680 Ash Adi June. Shega watu dikeno nega muno Shiko baby na kuona ukiwa dude, thank you so much. Nĩ ũhoro mũthaka atĩa ona wĩ gĩkeno andũ mendanĩte na makahikania Ngai akamarathima na magatũrania marĩ na thayũ mũingĩ atarĩ inegene. Nĩo njiarĩire kana no gĩgatua itua rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga ũcere tũtuini tũngĩ nyũmba ya rarame na economy ĩno twins. Mwana okaga na thani yake thikũ ici maroka na moko matarĩ ona kĩ atarĩ ona kĩ aroka kũnina kĩrĩa ririkana we njoĩ rĩrĩa twendanaga cia wendo witũ nĩ cia kũringagĩra makwĩraga ũndige atĩ ndirĩ ũndũ ndariĩ na mũgũnda witũ ũmeraga rũrirũ. waciarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtikĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethaga benga tũciare kana kangĩ nyũmba ya rarame. Dr. Kamau nakuona sana kuna mwana wa Garnite mwana wa Nakuru salimika sana Dr. Kamau wala met Eriki wa Fanaka nakuona sana Goita Moini au ni Tony Young sana Tumana Tony Young baadaye na ajira kwa hivi sana na kwa daka hivi Nendo ya laini kioko na gorika nitore na pepeta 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 hakuna kungoja we pepeta tu ureyandikithia ukagia na kindu gitagwo ciringi thata cia gukora ukibet na tuguo wiko kaheo free bet cia wona wekira deposit ya ciringi 49 ukanengererio free bet cia mwanya nyingi muno makiria kugerera pepeta na ukaheo boosted odds noguo wika na uraheo kanya ga gucagura muthaki uria ureciria we nĩa gwikira goal thiini wa pepeta. Download pepeta app thiini wa thimu yaku thaa ici kana uthii thiini wa pepeta.com umenye uhoro wigie pepeta pepeta. Nĩ waciarĩire kana no gĩgatũ maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtikĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩwethaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya rarame. Wangarethairwo na kuona saa Jude Kim Waja mwenyewe na kuona sana. Thank you, I love you too. Mutai Chan, thank you. Eunice Walidia, Zain Zain. Shwa. Andayoro na thino matire. Ado ado ado. Andayoro na thino matire bureki. Andayoro na thino joy matire bureki. No mari uka makwire ni ndirombanire. Mari uka makwire ni ndirombanire rundu. Ndirombanire rwaka. Eh no no nginya ukorwo niguo we ndungihĩtithia. Thiĩ na mbere na rwĩmbo. Andayoro na thino matire bureki. No mari uka makwire ndironirwo rwaka. Pamae matũ maku nĩ ũgũthũkia mũciĩ. Reke monage ũmberi ithuĩ tũgĩtherema. Twende sana. Nĩ waciarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtikĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethaga Twende sana. tũciare tũtuini tũngĩ nyũmba ya rarame. Kwa mde Bazenga na kuona sana Bazenga. Chwa. Sasiko inakuona sana. Teiwa mso asante sana. Yeah, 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 yeah. Jerry wa Mwangi. Kudansi au? Ndogakunywo nĩ mĩkunya na tondũ na ya gũkunya nĩ tũkũoneria mbere na sitashia talimamena tũgũcirĩra mbere njoherwo kĩndũ njiĩte. Yani aramani na kuona sana Wajaro Fafa Gladys Gang na kuona sana Mary Jenga Samsung Jude Kenoti Kehon inakuga kawara ngui cianyu itigaku ndukaige nĩ cikũĩ ngoma nĩ mũthogothania nyita wega ata gũkunga ikũrũme nie wega tũgere mĩcege-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ tũirĩre nginya Waigumo. Last one Kajoki na kuona sana Mũretagwo Miriam Wangari Simon Shapshamba Shapara Mamothie yararĩo thigũkũ ya Jamhuri baba wanyu oke mbore akiuga nĩegũthu ĩndĩ maigoya-inĩ ngwetereire baba wanyu athugumĩire ngwetereire na ndiaririe Kĩmũringa arĩ ũkonyo wewe Kaima ũguo na kaba wanyu akiuga arogeria ona kaba ũkĩiguĩra uge mũthee nĩ haha. na mũciĩ tũgũtũma David Musani pasitari tandi ũhiki wa mabebe-inĩ nĩatũmire Rĩu sasa Nyambura witũ akaikĩre gĩcũĩ arĩ na maũkĩ moko-inĩ nĩatũmire Ijoĩ witũ akaikĩre kamwana arĩ na maũkĩ Grace Mwangi Shimo Igai unaambiwa usiandamane na Waigumo sana. Gai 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 gai. Friday Night Express. Friday Night Express. So so so. Joshua Kamona Malo amakuigumo nĩndĩra manyitire ndũmĩrĩri ya kĩeha ĩraiya ngũtakagia macokio maku waigumo na njĩra ya kamere tondũ ndĩkĩrĩ thiri egũkinya nĩ gĩkũyũ ũcio nĩ ũndũ wa mũingĩ tondũ ndĩkĩrĩ thiri egũkinya nĩ gĩkũyũ ũcio nĩ ũndũ wa mũingĩ ũmũthĩ gũkũ kũrakana thandũ ndũkeite njoĩ sasa ndingĩita karĩ niĩ wa mbere gũtigwo Ngai nĩwamenya harĩa anjĩraga atĩ wa mbere ũranjĩrĩte atĩ nĩ ũkũnyua ndawa ambĩa umĩthĩ tondũ aciari aku njoĩ macirĩte makoiga atĩ ndĩingĩkũhikia atĩ tondũ nyinaga nyĩmbo cia gwa caitani na inyuĩ mũrĩ ahonoki atĩ tondũ nyinaga nyĩmbo cia gwa caitani na inyuĩ mũrĩ ahonoki Ikibuchi na kuona sana Karamwas Justo Jangston JR Wera Patrick Karito Gathani Nyox Wakere ũranjĩrĩte nĩwetheirwo mũthuri mwanake wa mũhunjia no ingĩũkarĩria ĩndithemba 14 nĩ ndeto ũrakunyĩirwo abo hinge ngonage andũ akũnyua ndawa ĩ mũnyendi ũkue ũnjũre abo hinge ngonage andũ akũnyua ndawa ĩ mũnyendi ũkue ũnjũre Ndũkaite Nyĩmbo iria niĩ nyinaga ĩno ta iria Solomoni ainagĩra mũmwe nĩingĩ cia morutani mĩtugo ya gĩgwitũ ĩtũtare ciana citũ akorwo nĩhĩtagia Ngai wa Solomoni ndamũthaitha njohere akorwo nĩhĩtagia Ngai wa Solomoni ndamũnjohere Mwathani aciari andũ kaĩ mũteithia na inyuĩ aciari gũcogera ngũĩ ndikae kĩrĩa gũkorwo nĩ ndagĩtarĩ kĩrĩa aca mami nĩ moĩ nyina ciandasi nĩ moĩ acio nĩ moĩ mwana wao ndathiaga kanitha o koguo tũine kĩrĩa thaka aciari akwa moĩ kũria kamũthomaga ĩ baibũ mũinamanĩtie kaĩ mũtaiguaga ĩ tiga tiga kũgweta aciari akwa kau nĩ koru kau gĩtikĩo gĩa kũmanjenjie tondũ rĩu ati reke tũine Waigumo ĩ aca gweta gĩthaka wanyu mami nĩ oĩ Bibilia Kamwas Kajuli na kuona sana mtoto kwa Shima kina kuona MC Trevor Negado Daniel Karuru Negado Samson Maina na kuona sana Urekagwo Dickson Bucho Maina Karwawe Dani Inyuĩ aciari Waigumo ĩ kũria kamũthomaga ĩ baibũ mũinamanĩtie kaĩ mũtaiguaga ĩ gũtigithia nĩmendaine no ta kũraga mũndũ Waigumo akwa ndikorio yathũra mwanĩrĩrie kau nĩ gagwĩcema Waigumo akwa ndikorio yathũra mwanĩrĩrie kau nĩ gagwĩcema Priska salimika sana Timo Kajari Mark Adams za kuona sana Waithera Njoroge Generator Nginya thaa ici tarora Waithera Njoroge Generator Waigumo no ngonete na ndiga gũtirika ĩ ona Aciari mamenda Woya Ngai mũno akũgarũre ngoro ĩ akuo ta nyama Okorwo ũrĩ wakwa gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũgatũtigithania Na korwo niĩ te waku gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũgatũtigithania Ũguo? Ĩ nĩ ũguo. Harĩa ũguo? Hapo sana. Hapo sana eh? Yes. All right. Honest Kim nakuona sana, Brian Kioko. Teresa Ngoge nakuona sana. Yokisi wa papa. Andike ya ngiri. Amenya igongona rĩakwa njoki ira ciringi 23. Haya 23 peke yake nĩ ndamuonire mbere arĩ kuo. Na nĩguo arĩ smart akĩnengera ciringi 23. Nĩnjũĩ no aikirio kĩndũ thutha wa hema. Gũtirĩ. Ndeciria rĩu wĩcete. Ndahaire onake. Patizo Kenya. Lois Caleb nakuona sana, Jerry Wangethe nakuona sana, David Monio, we mwana wa Gatei Gatombe. Justo Justo nakuona sana, Ash Baby nakuona sana. Hi Joy, hiyo t-shirt ya yellow ya white. Yeshura Moz nakuona sana, Alex Kamande. She. Share kushare, share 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 share. Eh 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 eh. Shamara eh. Tuko man of love by the way. Eh? Hau nĩ araigua DJ akiuga atĩrĩrĩ, Eh. karoria kororia igue DJ ũrĩa auga. Eh. Haya, bio bio. Na kama umeachwa na mwezi huu, wapi kelele? Na kama umeachwa na Valentine, kwani hukujua? Wa DJ nĩguo maugaga. Eh, nĩguo nĩ kũroria. Ati kama unaona hutapewa maua na Wednesday, enda ukapakwe jivu. Na kama ni mara ya kwanza una celebrate na maua kama mimi tufanya nini? Ndũgĩtwĩre, ndũgĩtwĩre. Mũthĩ nĩ ciathira. Na kama una na kama umeachwa mara ya kwanza na Valentines kama wa Masharia, enda kanisa ukapakwe jivu. Jivu. Okay. Iya, igwe. Ya, eh, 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 eh. Oka ũguo. Eh, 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 eh. Ũrerwo atĩ mĩtambo ĩ sawa ĩ? Ĩ sawa. Shama. Yeah. Ndũkagũkũĩkĩrĩra ũcoke akiri tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ naguo no ũthirĩire ioe na gũkania na ũkanĩkia oro nĩ ũrĩ matũririkana mondo ene ndĩkagĩa ũtara mwanake. Shwa! Majiro wa waya. Mũrasta. Gĩtũmi gĩa gũkwĩra ũguo nĩ gũkũiguĩra tha no rimũ ũrĩa ũrĩ naguo nĩ tani ithano na nuthu ũtarĩ kĩara kĩa mahiũ. Yeah. No rũcĩrwo mũgũ ũrĩratagĩrio mũrika gũkũ nĩ gwakwĩriũa. Radriki Ng'ang'a. Salimika sa Fred Ng'ang'a. Gaka nĩ kama boys marĩa mathiaga kuga ni connect kwa sister yako. Ati nini? Ni Ati connect, ni connect kwa sister yako. ati niko Ni connect. kuja ye meno. Wewe, rĩu ndakĩonire agĩtare mũnyanyawe. Anja. Atũire ũmĩtie nyeki aitũ kĩhingo-inĩ warĩirwo nĩ ngui citũ nginya igĩthira magego na gũtuĩka mũbatari mandaconokaga mũgũnda wene ndũiragwo thutitiruo mwanake. Chelsea Ndirango na kuona sana. Mũrotagwo wa Njiro Mwangi Anne Mamshi. Sasikoi. Oyo mwe muzeia. Muzeia aranjĩra tema na biũ atĩ nĩ arakĩnjigire tũratiganire. We, nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũinũka. Waria nginya mũico ndirainũka. Mũndũ nĩ akome. Atũire ũmĩtie nyeki aitũ kĩhingo-inĩ warĩirwo nĩ ngui citũ nginya igĩthira mage na gũtuĩka mũbatari mandaconokaga mũgũnda wene ndũinagwo thuthitiruo mwanake. Ngai. Ngeria kumaririo ng'ũrĩ Ũnũrĩ. atĩ mwarĩ witũ ndangĩhinga kwa mũnyu Eni mwarĩ wake ũtarĩ kĩara kĩa mahiũ. No thũcĩrwo mũgũrĩra cagerio mbũri kagũthwo nĩ gwakwĩrio. Mũrĩra cagerio mbũri kagũthwo nĩ gwakwĩrio. MC Mwokovu na kuona sana Lucy Gekansho mũndũ tagwo Nyabu kama kwĩra kuona sana Lile Banks Masi kwe haya mũndũ tũrathikĩrĩrio nginya nĩ Esther Bambach. Asante. Geshomi choma kabisa kĩrĩga kũnichomera Geshomi we choma. Thank you sana mami mũndũ tagwo Mary Machari na kuona sana Masema Smart na kuona sana Days Girl na kuona Alex Kamanda na kuona sana Mary Macharia Verax Vera Mwangi Frankie Wesh. Eu sasa. Eu sasa. Eu sasa. Eu sasa. Ah, Kioko, Kioko twende kazi. Nyinete tũingĩ ngĩmwĩra ũrĩa ndanateo na gwĩkanio ma nĩ wendo ona mũthĩ ndĩna ũira nĩ ndĩronire kairĩtu karari na tigwĩtu mĩtugo yakwa nĩ mĩega na wendo nĩ macua wendo naguo ũkaiara ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre gaka nĩko kairĩtu karenĩre na kũhikia ũkaiara ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre atĩ nĩwe watuĩka mũberithani. Eu sasa. Noma sana. Watu wa nduthi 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 nduthi. Ndĩrakinyĩte atĩ ndĩrakinyĩte iĩ ndĩrakinyĩte andũ ngacira ndikenda rĩngĩ na gatutua nĩngũtuĩka hitimani ya wendo no rire ndonire gaka na ndoracokire gothe ndĩraigua nĩngũhorera nĩ mangai na rĩtha. Cokera rĩngĩ ex wakwa igue. Cokera. Ndĩrakinyĩte Cokera rĩngĩ rĩngĩ kahũra kahũra. Ndĩrakinyĩte Ex wakwa igue. Ndĩrakinyĩte handũ ngati kwanja ex wakwa ndikwenda gũtũmĩrwo tũmessage na Valentine na tũtikwenda ũkome maũndũ maya makuga atĩ na kukumbuka kwa sababu last time tondũ tikoika tũhikĩte hatutaki tondũ tikoika tũhikĩte ndikona mũndũ akeni text atĩ oh I remember last time you gave me some flowers kwenda uko tũreagia tũreagia na pea mwingine na niĩ ndigatextwo nĩ mũndũ. Ndĩrakinyĩte handũ ngacira ndikenda rĩngĩ na gatutua nĩngũtuĩka itimani ya wendo na ndonire gaka na ndoracokire wothe ndĩraigua nĩngũhorera nĩ mangai na rĩtha. Kwanja he mũndũ nyonete handũ niĩ ndigĩtie hani hani. Nĩ weteire 14 weteire 14 Njeteire relationship ĩyo ĩng'aũkane ũguo ũguo 14 ndĩngĩkinya itarĩ. Ajirwa Ajirwa mũcane mũno. We ngĩkora nĩrariganĩra tũinate kora cio ũkaiara ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre gaka nĩko kairĩtu karenĩre na kũhikia ũkaiara ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũverifaidi wakwa. Valentine inakuja, ako wapi bibi yako? Ako wapi mpenzi? Na ndũkanambie kũnegena, ndũkanambie kũnegena Valentines. Tita woe kanda ĩyo ndĩrĩ mbia. Ate oh so ukuniletea maua na nĩũramenya ndakoragwo kĩndũ. Mũgĩkĩraga Bible verse ati oh I shall find peace in the Lord. Ũkĩona thayũ. I got married to Christ. I will be married to Christ. Jesu ndangĩenda mũndũ mwĩhia. Kaa huko. Wachiro wawe. Atĩ kairĩtu mbeca ndĩnacio kana nĩ rĩtwa ndĩnarĩo no ndirĩrona kairĩtu kega nĩ gakũhikia akũrĩha niĩ ndanona ngonie cũcũ ndĩna mũndũ no maitũ Jane akanjĩra hau nĩ ũratuoera. Mato Andre nakuona sana MC Getoero Sugetao ũkaiara ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre gaka nĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkaiara ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũverifaidi wakwa. Karua ya senior Esther Modia na kuona sana. Mosa Maina Kajuni na kuona sana. Negado Samhong shi shi shi. MC Getara. Manu Musamba. Lucy Njoki na kuona sana. Alex Kamanda na kuona. Wawaya. Ukajana tate muonie ona ndo itunde mwire akandiko kaire tu kare nira na kuhikia. Ukajana tate muonie ona ndo itunde mwire ati niwe watuika mu verified wakwa ina ina. Hey. Rwimbo nyine tatu mwira ria ndanateo na gwikanio mani wendo no muthene na wira ndironire mwanake muhoreri na tigwetwa mitugo yake ni miega na wendo ni machua ukayera tande mwena ona ndaitunde mwena gakaniko asa tiga karira japoina mwanake sasa alafu twarikie wingire kibuci ira ukayera tande mwonie ona ndaitunde mwire uyu niwe mwanake uria ndirenda kuhikira ukayera tande mwonie ona ndaitunde mwire uyu niwe muthuri uria woithie ndirenda twende. Na muveli wake na mufensi Waga sana, waga sana. Nyambu kama koyo na kuona sana Tata Sibongo. Mosa Maina Kajuni na kuona sana Nox Velo Josie, thank you. Anita John na kuona sana. The man of love. Tobe tobe tukidia exio, tobe tukidia exio. Hidi, eh Max bole. Undu uria ni nguga maundu ni mangai ithuothe turi a Ngai turi ciumbe ciake ukitiga waigire muturira thina ugikiriganirwo mutari ni muigire Kora ci turamicokera twina wara tuga undu uria ni nguga gathobate bi twabate bi. Jariwa Mwangi na kuona Alex Kamande, Haroni Mwangi Masemaina, tukitoka huko utume sigino. Sigino ya mwisho ni ya kesho na unyamazishe mdomo. Undu uria ni nguga maundu ni mangai ithuothe turi a Ngai turi ciumbe ciake ukitiga waigire muturira thina ugikiriganirwo mutari ni muigire Manyanjira rĩrikue Ngai agĩthikathika kanaga ngwĩra iga ngĩgwĩra thibũnji anyumithirie ngũĩ nyama itarĩ nyoneku arĩrĩa cionekire ũkĩnjĩra kweri atĩ kĩone kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga kĩone kĩone ũrĩa ũtarĩ na mũndũ na valentine au macio nĩ maica maku Chomora. Ate kĩone kĩone ũrĩa ũkũnyamarĩka nĩ ũragĩtigirwo na valentine kĩone kĩone ndũgatũhoe mahũa tũkĩheo mũthenya na valentine Ate kĩone kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro ũrĩa ũtakinyaga kĩone kĩone ũrĩa ũranyamarĩka kanitha wokĩra ũthiĩ ũkahakwo mũhu Wawa. Enyerekia. Raisi Geveji, Ben Wanyere, Linzi na Kalonzo na kuona sana, Kate Masi na kuona sana, Magi Kamunge, God bless you sana, ni mototo la Kiambu, Isaac Nyoto, Lusege Kamush, Shama, Wajambire itũra ĩ kĩnunga ta mborera oigaga ndikona ĩ kairĩtu gakuigie mwana wa ndĩni ĩ ona ndĩkĩrĩ njong'i tinjaga mũnyendi ĩ gĩcagi-inĩ kĩnene ona kaba ndĩrutĩre baba Wajambire a Nairobi ĩ kĩnunga ta mborera oigaga ndikona ĩ kairĩtu gakuigie kamwana wa ndĩni ĩ ona ndĩkĩrĩ njong'i atĩ tinjaga mũnyendi ĩ gĩcagi-inĩ kĩnene Kĩone ĩ kĩone ĩ ũrĩa ũranyamarĩka mwĩra wa ngoro ĩ o ũrĩa ũtakinyaga Shomora Kĩone ĩ kĩone ĩ ũrĩa ũranyamarĩka na ndũrĩ na mũndũ na Valentine nĩ nginyu. Valentine is coming. Joel wa Global Events. Mabenga salamu na kuona sana. Cecilia, Mama Kilea, Sheri Kapienga. Waka, waka, waka. Cha Eteleke, tareke. kelake. Gaka ha, hu. Ah, inabera na kuhinya star 729 hash. Ushagure ka box kale ureciria weke na mbeca. Star 729 hash. To box ni tutanda tu. Kiria kia uthini ni kioroya. Star 729 hash. Watu wa Nakuru nakuja kesho Jacaranda Gardens. Tusemanie rucio Jacaranda. Sande tusemanie burudani. Mũndũ tũmumunya rĩu ningĩ. Heri tokani na kuona sana Ruth Garoya Motedi Oshot. Mama itakuereria ngwĩra mũgene mũtare ngwĩra irĩtu mathikũ ici nĩ matũ-inĩ iria marinda macirĩte na makoiga tũgũtuĩka theremende mumunya ĩ mumunya ĩ. Mwana nake ngĩthiĩ ingũrĩra twaru Ũrarega kũgũra nĩkĩ? Ngombithia mbeca cia nyũmba ngombithia mbaũ ya njuĩrĩ na irĩhi nĩkĩo ũrĩranda arũme matiaraga. Sokera, sokera, sokera. Mwacemania nake ngeithi Pulo, pu, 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 pulo. Monana nake ngeithi niĩ ngũrĩra twaru ngombera mbeca cia nyũmba he kĩbaũ nĩ tigiti ngombera mbaũ ya njuĩrĩ na irĩhi nĩkĩo ũrĩranda mumunya ĩ mumunya ĩ Wanyenda nawe nĩkĩ ũkũnjũria kainde wanyu wewe Njikarĩte ũkauga nĩ ũrenda na ndũrenda gwĩtio mbeca nĩkĩo ndĩrenda Kaĩ kũrĩ gĩkaburi Thiĩ ũkahoe andũ anyu Ai, andũ andũruma Mumunya ĩ Nĩkĩ kĩu kĩnene arona we ta ũngĩhe Tumia maũndũ mothe no ndĩkĩre okorwo nguo nĩ ngũraga Okay. Ona irio nĩ ndĩheaga ndũrĩ kĩndũ kĩnene kĩu ũneaga ndũrĩ kĩndũ ona kĩnene ona kũngĩ no ndĩkĩone munya ĩ mumunya ĩ Akorwo no ũkĩhe kĩndũ gĩothe gũika mwana ndũgĩtigane niĩ na niĩ ndũthiĩ wekerugagĩre na nguo we wĩhũragĩre ona ciana we ũkĩne mumunya ĩ Mumunya Ona ciana wĩhe. Thĩna waku wĩtuaga nginya kũrĩa aratakwa. Wagera mbere ciao. Tau no nginya ndĩgathondeke wega. Thĩna waku wĩtuaga nginya kũrĩa aratakwa. Ũngĩgera mbere yao. No nginya ũhiũria mandiamba. Ngari wonanagia kĩ. Na nĩ wagĩire na mũndũ. Ĩmumunywo. Aya, aya. Ĩmumunywo. Mandiamba macio rauga atĩ niĩ manyonanagia nĩ kũrugĩrwo nĩ mwendwa. Koguo no nginya niĩ nguonie nguonie kĩrĩa we ũtaheire nĩguo kamwana ũgĩe hakiri. Mumunya ĩ. Choma. Wewe nĩ ndamenya rĩrĩa twarĩ nawe warĩ na ũngĩ kubai ũyũ. Kubai. Kubai. Cha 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 cha. Yanda sana Mabenge Adu nakuona sana. Motedi Ashton nakuona sana. Chanda nakuona sana. Ian Kajaida Rio nakuona sana. Maishi Marie. Thank you sana. Naomi Jerry nakuona sana. Likiki ni mototo. Jisho Mswati Mudhoni. Steven Bosman nakuona sana. Lusa Njoki. Kioko. Choma. Ngai njoe na ngirito ya Kioko maangenetie. Alice Junior nakuona sana. Kufai. Kufai. Sasa Magi magi. Leo tunachoma, tunachoma. Paul Paul nakuona sana. Anita John. Masekui nakuona sana. Marcus. Nawagwa. Niĩ nĩ ndonire arata ngĩonaga na maitho. Niĩ nĩ ndonire andũ ngĩonaga na maitho. O ngĩinaga rwĩmbo ngaiga gwitũ nĩ Mũrang'a. Ngekĩra karati ngaiga gwitũ nĩ Mathioya. Ngekĩra karati ngaiga gwitũ nĩ Mathioya. Oi. Ngĩkorwo kwĩna ya wendo niĩ ndingĩconoka ngiuga atĩ nĩyoeire. Kĩnja mwenda ngumage thutha ta ng'ombe ndũrĩa ngoro magĩrĩra ũiyo ta kana. O ũrĩa iga njĩtĩkagia ta gĩtiro. O ũrĩa iga njĩtĩkagia ta gĩtiro. Oi. Kuririkania horo wĩgiĩ Pepeta. Hakuna kungoja. Pepeta, download app ya Pepeta thĩinĩ wa thimũ yaku ũkorwo ũgĩkorwo ũgĩthiĩ kwĩgwatĩra mĩeke mĩega mũno ya makĩria ya kwĩhotanĩra. Wana wa register na Pepeta no ũnengererio ciringi 30 cia gũkorwo ũkĩgĩra free bet yaku, no ũnengera ciringi 49 and above ũkanengererio free bet citiganĩte thĩinĩ wa mĩthako ĩtiganĩte. No ũraheo boosted odds na ũkaheo kanya ga gũcagũra mũhotani ũrĩa we mwene ũreciria no akorwo na goals nyingĩ mũno makĩria. Download Pepeta thĩinĩ wa thimũ yaku kana ũthiĩ thĩinĩ wa pepeta.com. Cicire ngĩheo mbeca na ndutaga wĩra njũkaga na ihenya ngakũrĩa ciothe. Shomora. Nĩnjathebe ũgekĩra nyondo-inĩ. Niĩ ngĩte mbeca no nduririe maru. No nduririe maru woi ciciria ngũthaithe. No nduririe maru woi ciciria ngũthaithe woi. Nakuona sana Shix. Devi msanii kama wa maspika, thank you. Ndoe tiga muno tũraũkĩra wĩinie. Mũrũ wa Jane nĩ wa gwitũ mathie no ũcio. Ciciria gũtirĩ mwana wa nda na mũgongo. Gũtirĩ. Mami wanyu arwara we ũtindaga kwanyu. Mambo imechemuka. Ũkanjĩra ndĩre wĩra atĩ nĩguo ngũtware. Tũbete tũrore ithe iria ũkaroria kwanyu. Tũbete tũrore ithe iria ũkaroria kwanyu we. Ibra Josh nakuona sana. Frade Ng'ang'a. Nash wa German we. Oi, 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 oi. Roga rĩngĩ. Roga. Oi, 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 oi. Cecilia. Mojore. Na kũrĩ andũ megũcokia ciũria na Valentine ĩno. Wona ũkĩaria na kamwana nĩ ũgũthiĩ gũcokia hwaĩ-inĩ. Hatirĩ thĩna. Wakwa kũhana kwa jeshi thaa ici andũ matiraiguana. But make sure this month hamjakosana na mtu wako kwa sababu wakwa aratigĩrĩire twakuhĩria Valentine. Ndĩroĩ nĩ tũkũhĩtania. Etereire one kana nĩ ũkũmũhe mahũa Ndaheo nũ? Ũgerie ũhĩtie kwaga kũmũhe. O Ngai. We to nginya ũheane mahũa ekĩra ũbatiĩ kũheana. Aya niĩ ndirenda make. Cecily Plaza na kuona sana. Dani Chumare Mwangi mwana wa Facebook Tuiza Wairimo. Kietimas Kuria kuria baya sana. Shege wage koyo. Kamwaska Junior moto kubwa kama ukiamini. Karo karo mcute huyu ni momoto. Lusejo. Usejoki. Gũcokia ciũria. Ate mũrata wakwa Merima ndũkarakare tondũ nĩ ũratuonire twĩna Wangarĩ arakorire buroti tũrainũkania aranjĩra nĩ araigua kwega tũinũkanie Wangarĩ ndirĩ ũndũ ndĩmwĩrĩte ona gatũng'ũ nĩ mũira wakwa ĩna munyo ĩniĩ ndiaragia nongĩ ĩna munyo ĩniĩ ndiaragia nongĩ. Mheshimiwa Mogaidisho Joshua Mwaigi Mary Wangare na kuona sana Mose Kamaina Junior Maina M Shiko wetu Tigakuga nyau ititwaranaga na mbĩa Ndire nyau na Wangarĩ ti mbĩa Ithuĩ tũrĩ andũ icio nĩ nyamũ cia gĩthaka Wangarĩ ndirĩ ũndũ ndĩmwĩrĩte Ĩyo na gatũng'ũ nĩ mũira wakwa Ina munyo ĩniĩ ndiaragia nongĩ Ina munyo ĩniĩ ndiaragia nongĩ Meri. Hau nĩho mũndũ augaga ta DJ atĩrĩrĩ. Cokera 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 ũguo. Ata cokera ũguo ma cokera nĩ ngũkũrĩha. Ĩra kamera arore na kũu. Eh, nĩ ũrauga boo. You are the one who is saying the boo. So please stand the camera. Let the lady, the queen of boo, let the queen of boom boo. Ngũmiuga. Aroria kamera na kũu. Sara K Kariuki. My dear dore, my dear dore, my dear dore, my dear dore, naguo thũkagio nĩ gũtenerio reke meri tũndige gũcoganĩra kotonaga mĩri nĩ ngwendete iwe nĩwe irio ciakwa cia ngoro ĩyo no ngĩtiga ndingĩria no ngĩmani ĩyo no ngĩtiga ndingĩria no nguire Oi maheni. Rĩrĩa ndĩramuonire mbona Wangarĩ nĩguo ndĩramenyire wakwa nĩ ũnjiguo tondũ Wangarĩ anyonaga kũice bagabaga ciake ndingĩhota ĩna wendo ũcio wake gĩtingia ĩyo no ngĩtiga ndingĩria no ngĩ ono ngĩtiga ndingĩria no ngĩ mĩri. Kioko hapo sasa. Reke macio mathire na ũiganĩre njohi ũkende ũrĩa ũkenaga no canjamũke ũkaũre kici ngoro ĩhorere kotonaga mĩri nĩ ngwendete Iwe newe irio ciakwa cia ngoro Iyo nongi tiga ndingĩria nongi Iyo nongi tiga ndingĩria nongi baby. Haya. Cha cha cha. Wai kai. Thabuni kau ũhũrĩirwo nako nguo karanunga wega. Thabuni. Kane no ko nĩ gift ũraheirwo ya Valentine ũcoke ũtinde ũtũingĩria maitho haha. Gũthera gũthera. Eni tũrakĩigua ngengera. Ona ndwĩrĩga kũigua ngĩnunge wega. Senti kau ngengere. Sente. Ĩna mbere na kũhihinya star 729 hash. Ũhihinye star 729 hash. Ũcagũre ka box karĩa kena mbeca. Nĩ tũingĩ mũno twĩna mbeca. Tũtatũ na tũtatũ tũtirĩ na mbeca. Ka box karĩa ũgũcagũra kĩu nĩkĩo gĩaku. Wona wacagũra noti ũgũtũmĩrwo noti. Wona wacagũra ka box kena ciringi ngiri 20 ũratũmĩrwo hau hau. Ririkana nĩ kũgeria mũnyaka ũracagũra ka box. Nĩ tũtandatũ ũgacagũra kamwe thĩinĩ wa star 729 hash. O rĩngĩ nĩ star 729 hash. Murang'a Diva. Salimia Ezra Kamoko Junior sana. Thank you muno Murang'a Diva. I love you so much toto yangu. Karis Jaguara. Jane Wajiko wa Sun City. Cha, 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 cha. Ai. Ya, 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 ya. Wakaithe nĩ maina wa two bros. Ndagirĩka sana. Aunyinĩre Emma. Emma, Emma. Ah. Ndwaheagwo mũcara nĩ wĩra ũrĩa arutĩte. Ndũngĩthiĩ kũgetha kũrĩa wũi ũtahandire. Ona gũtuĩka thikũ ici tũrĩmĩte nĩtwo tũingĩ. Gĩkuĩte nĩkĩo mondo ningĩ nĩ ũngĩ. Kĩo gĩkĩ nguĩte nĩkĩo mondo ningĩ nĩ ũngĩ. Love, love. My love. My love. Mũndũ angĩnyona ndangiuga nĩ nyingĩragio box. Ta rĩu he box ndigarĩtie ũguo. Hani! Ona njegeri. Sinza. Mbere gũcokeria ngatho nĩ kũnjarĩra twana. Gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyina mami na baba. Ũkĩra. Ũguo nĩtũmaga ndĩigue nĩ mũndũ gũkũ thĩ ĩno. Ngenaga tondũ nĩ watũmire nĩgetwo baba. Ngenaga tondũ nĩ watũmire nĩgetwo baba. Beatrice Njeri na kuona sana. George Wangari. Wangari wa mwalimu. Kwaro wote mami we don't love you. And Mamshi Debbie msanii. Shix na kuona sana. Gekodi wa Mokoro-ini. Shiko Frederick asante sana. Sister yangu, sister changu, sister changu Lois. Iria nyũkwa no cũguo nĩ magũikaragia. Magũtarĩria mĩtugo na ũndũire wa ndĩra. Ũkinĩre kuo atumia ũkoragwo wĩ namba. Gwĩtaga madamu itũra na ti a kĩnyũrũri. Magwĩtaga madamu itũra na ti a kĩnyũrũri. Wagaitho nĩ Kajim, Kajim, Kajim. Kajim amekusalimia sana sana. Sana. Kajim ugaitheka. Salimika sana. No gaitho nĩ mwana ũcio wa mũng'ethanĩro. Antoni nimekuona sana. Maria Mongani. Atumia othe mũnyendi magĩkĩhana tawe. Wikĩigua ona mwahũrĩtwo rũhĩ nĩ mũthuri. Wikĩigua ona mwahũrĩtwo rũhĩ nĩ mũthuri. Aburo ti kũrĩ mũthuri njũĩ nĩ mĩũĩ wega. Handũ handũ mũthuri na macaji motukũ. Handũ handũ mũthuri kũmũthambia magũrũ. Wokera Timo wa Esther. Tusemanie Sunday burudani. Karibu sana my brother. Sun City Hotel kuna mwana wake no. Kwende ndwerete my guy. Athambia kanja guthondeke no. Aya. Kakorani nake kakwe kina kene what is there what is about hates you. Ndona by the way ri abutie twaria si. Gutwara kino. Ona ni ndĩrenda harĩa rĩrĩ gatwarwo nĩ move nĩ move verified. Imagine ukira mũndũ agũthamia akore nĩ gũgũtwara kino. Kino. Kino kari kũu nĩ ba. Ĩ ti kũru no rĩu niĩ ndikwenda kino. Nĩ ba kata nĩ kĩ. Where the Ona ingĩtukererwo kwene njiguaga hĩndĩtie. Iguaga Kũrĩa ciene nĩ kũmicirio ciaku Ũgĩtuga itani ndĩraigua kĩoya kanua gaku Agatakanyitĩra kahorokeire rũtambi Anagatakanyitĩra kahorokeire rũtambi. Rĩu sasa Shomora Nĩndĩrenda rwa Emma Emma Ana karĩki kĩu tũkugĩte atĩa? Ĩkoragwo ĩ rumba kana ĩkoragwo Ririkana Sabina ũnjĩre. Sabina Oh, nĩ nginya akorwo Joshua nĩ ainaga karwĩmbo kau mũno by the way. Ĩ nĩ Joshua Kamũthamaki ĩ. Kau nĩ rũnyingĩra na rũrĩa rũinagwo rwa Emma Emma kwanja Ũrĩa waremete. thina nini na Nĩ rwa Emma nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa andũ acio maratiga Ririkania kau ka Emma o harĩa ũkũina. Ndongenyia ngoro-inĩ cio mũthuri ũrandigire ndĩrenda kũmũinĩra mũthĩ nĩ ta tũragũrũka. Ũkĩra ũkĩra tuime tuime noĩ gĩgũtũma hema wakwa ũnjĩra ndũkũnyenda na hatirĩ na gĩtũmi na wakiroki na ũĩ wega itonendanire enda warĩ mata ĩtiga rĩu aconjirie no gĩtuĩka wa hena harĩa ndĩrenda ti hau ndĩrenda harĩa hainwo atĩrĩrĩ Hainagwo atĩa? wendo ngĩthira ngoro-inĩ yaku ndirĩ ũndũ ingĩgwĩka no maru nĩtangĩturia ngũthaithe takana hapo wendo ngĩthira ngoro-inĩ yaku ndirĩ ũndũ ingĩgwĩka no maru nĩtangĩturia ngũthaithe takana tigaga kwĩringĩrĩria wendo gararang'ainana na hau hangĩniranirana na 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 na. Kĩrĩa ndĩramenya rĩ nĩ ndĩra detect nĩ ũtigĩtwo na Valentine biũ kĩama. By the way nĩ ndĩramenya nĩ no nginya akorwo nĩguo. Wendo ngĩnyihia ngoro-inĩ yake ndirĩ ũndũ ingĩmwĩka. Oh, hau nĩho kwendaga Wendo gũcithititha. ngĩthira ngoro-inĩ yake ndirĩ ũndũ ingĩmwĩka. Aca nĩkĩo taruga yaku. Wendo ngĩthira ngoro-inĩ yake ndirĩ ũndũ Yaku ingĩmwĩka. rĩmwe hatukujaji hatukujaji. Wendo ngĩthira ngoro-inĩ yake ndirĩ ũndũ ingĩmwĩka. Ah, nĩ agĩthiĩ tuona. Na maru nĩ itangĩturia ndĩmũthaithe takana. Ndũkamũthaithe. Ah, ona niĩ ndauga ũguo. Kenda tũmũinĩre gaka karibu rĩci kau. Ũgirĩka ndagirĩka mana ndarĩra mũno ndeyũria karĩ kĩmbĩbi kwani ndagwĩki matharao anjĩkire mandikariganĩrwo bĩbi ona ingĩkahikania mandũkariganĩra bĩbi ona ingĩkahikania mandũkariganĩra. Watu wa Sagana mnasalimiwa sana na Maina M, Jackie Jacqueline, Rose Kamweti, Anita John Jacqueline na kuona Egithe ndarĩ ndaraca ndarĩ ndaraca baby akũringĩra wa mami kinye harĩa wendaga kwaria ma ndarĩ ndaraca ndarĩ mũgogo baby wa kũringĩra wa mami kinye harĩa wendaga kwaria ma nĩ wakinyire harĩa wendaga gũthiĩ kwenda endaga gũkinyia mathĩ. Andũ acio maretia namba ya kamwana nĩ ndĩmĩpinĩte hau igũrũ 0790 073 956 wa mũciĩ wa Wambura Charo wa Dibilione na kuona sana kama wa maspika mabio mwagi atĩ ngũkũhaka iguta baby ngũkũhaka iguta we ngũkũhaka iguta baby ũkarura mũno anyito kakamu ndahunyũka gatheka kĩriganĩra wa mami mano ta rũthũrĩko ariganĩrwo kĩa biũ marĩa tũnagerera na ndĩmariganĩrwo arĩa ndakũrutire. Ucio muthuri arathikire no tutiranĩria ndakome. No nginya ta rĩu no ta rĩu no menya ma ex mothe no nginya kĩrĩa ma ex mothe maku rĩ. Wĩna maigana we? Oni makwa but uncountable. Ndĩramenya nĩ mabuataga in fact mandaraga na ĩtagwo sudu ĩtagwo suduka ĩtagwo ndũ sudu account nĩ Cio mĩũĩ. nĩ maingĩha mũno. Sudu account nĩ mĩũĩ. Sudu account nĩ mĩũĩ. Aca. Nĩ account ĩhingũragwo TikTok Sudo. ndũngĩmenya mũndũ Oh, nũ. sudo. Oh. Sudo, oh. Eh, ĩtagwo sudo. Nĩ sudo. Umesalimiwa na mwana mwende Double M wako kwa Nimesalimika sana mitambo mwana ya mwende, show. asante sana. Thank you Double M, we love you so much mama. Mwah. Egithe ndarĩ ndaraca ndarĩ ndaraca bebi ya kũringĩra wa mami nginye harĩa wendaga kwaria ma ndarĩ ndaraca ndarĩ mũgogo bebi wa kũringĩra wa mami nginye harĩa wendaga kwaria ma nĩwakinyire harĩa wendaga gũthiĩ. Haria mwena wa Kahawa West hena kĩrabu kĩratũthikĩrĩria gĩtagwo Club Queens. Club Queens, Club asante Queens sana. harĩ Kahawa West na tũrathikĩrĩrio nĩ mũndũ wĩtagwo Mbuthia wa Uber, my chairman eh hau. Yes, a great friend of mine. Salimika sana Mbuthia wa Uber, salimiana Club Queens sana. Timu yothe ya Royal Family. Arĩa nyũkwa na arĩa nyũkwa makũringĩire bebi magĩkwĩra twahikania thano cigakũrĩa kuo nĩ wĩkĩra iraka na ndandũkahũnaga na warorokĩona nĩguo tondũ ndiakĩrĩ mbia na warorokĩona nĩguo ndakĩrĩ na kanyamũ. Egithe ndarĩ ndaraca ndarĩ ndaraca bebi ya kũringĩra wa mamiũ nginya harĩa wendaga kwaria ma ndarĩ ndaraca na ndarĩ mũgogo bebi akũringĩra wa mamiũ nginya harĩa wendaga kwaria ma nĩwakinyire harĩa wendaga gũthiĩ kwaria ma nĩwakinyire wenda kabisa. Bere kabisa moni sana wola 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 wola. Mũthĩ nĩ ta ndĩragũrũka. Ai! Mugai wa Njeri kuma mbere Kagiserian kama wa maspika Gatungi msafi ni aje Masharia wa Wairimo Comrade Atĩrĩu baba Beina arauga nĩ ahikanĩtie hihi akahikania kwanyu igithia hata hapo unanishow what unanishow Ah. Unajaribu kunishow what ah yedra mwaki kamba Benso wagaithio mũno nĩ Ann Mwai. Asante Ann Mwai. Ann Mwai endagia mĩgũnda kwa Bama Realty Limited. We love you mama, I love you so much. Ndarĩ na kairĩtu nagetagwo Furora kenda tũhikanie kanjĩraga wanje nĩ ngoja kangũthĩte bũci ndiahotaga kũmuvu na ndingĩahotire kwaria no ngĩnĩtho nĩ kũndĩa na ndingĩahotire kwaria no ngĩnĩtho nĩ kũndĩa. Sudo. Ndietũra kĩrathi njoke nduĩke sudu gĩkĩ no nginya etuke kaba mwarimũ arĩo Ngai mwene wendo ndawagĩkĩtũkiria ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu. Roria sana Master wa gitaa Ulisikia wapi? Eburora nyendeire kũhura ngita wega na mũgambo mwega twendanire tũtonanĩte tũgĩkĩhocania ngoro ikĩhana Davithi amenya ndĩ acia tũira njĩtandĩkithĩta amenya ndĩ acia tũira njĩtandĩkithĩta. Ndietũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũthiro gĩkĩ no nginya ĩtũke kaba mwarimũ arĩho Ngai mwene wendo ndawagĩkĩtũkithia ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu ndikae kũririma baba witũ Ngai. Tagwo kamwana wa Jeni mitambo ĩno nĩ ya Coro FM Mũgambo Mary Kamoro na kuona sana thaa ithano ndagĩka 23 na tuko 1.7k views. Thank you. God bless. Share kushare arĩa marashare nĩ ngũrororo rĩ. Tamani burudani sana. Uro twahĩtania rwĩmbo no rwa baba wao. Tati witũ rĩ o ndathiĩ kũrĩ we nĩ kũndeithia. Baba wa burora ikaria mwarigwo mũtare. Ti maũndũ mothe akenda kũrĩ we atĩ na mone. Ti maũndũ mothe akenda kũrĩ we atĩ na mone. Ateke. Na thĩinĩ wa star 729 hash no marathi na mbere na kwĩhota na thiĩ na mbere na gũthaka. Star 729 hash. Endia tora kĩrathi nyoke tuke wa mũtiro gĩkĩ no nginya ĩtũke kaba mwari mwari Ngai mwene wendo na wagĩkĩhĩtũkithia ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanyu ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanyu. Yo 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 shwa. Sonadro kai. Wapi kule? Wapi wapi kule? Wapi kule kule? Wapi kule kase? Enda kwa kioko. Wapi mugoni wa kibor? Wapi mugoni? Na mujikeria kana mauto motivate kioko. Muthi araja kakai. Awa kioko, kioko kutoka kule Kadhonzwani. Ah, ndukireke tuire andu othe bethe mena birthday na Valentine ino. Mena birthday. Reke nikio hiki ngingo uguo ni ukogwa. Nigukindira story, nigukindira story iyo. Hira mwana kwa jaza hizi ndio. Beni. Haya. Haya. Abembaden. Abembaden. Alamonusa uke omonde kwena chere embathinde ambatu ukaitwo kuna chere. Alamonusa uke omonde kwena chere embathinde ambatu ukaitwo kuna chere. Special dedication. Happy birthday bantu akora hothe wathikiriria. Andreka thaika omo ni kuwira ko ni kudance ta. We dance. Happy birthday bantu, happy birthday. Happy birthday bantu, happy birthday. Hora hora hora. Nenda tujelege nenyu ende komoka. Nenda tujelege nenyu ende komoka. Good. Nenda tuthame na nzovi, happy birthday. Nenda tuthame na nzovi. We. Magacoka mageka ũũ. Aya. Nenda tuthame na nzovi nundu ni birthday yakwa na ni muthenya wa birthday nenda nukuine makai. Nenda tuthame na nzovi nundu ni birthday yakwa na ni muthenya wa birthday nenda kuria makai. Amea mainaga na njohi ũũ na matinyuaga njohi ĩyo. Nĩgũkunda kamwe nĩgũbecoria. Magacoka mageka na airĩtu me mwena ũno. Happy birthday bantu happy. Ũrariganĩrwo nĩ gaka. Kĩrĩa? No nginya. No nginya. Sasa na rĩu hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo rĩ, gake gonye. Happy birthday but oh never. Happy birthday bantu happy birthday. Nenda tujelege nenyu ende komoka. Nenda tujelege nenyu ende komoka. Nenda tuthame na nzovi happy birthday. Nenda tuthame na nzovi happy we. Mbogizi ukemeizinga tegomi. Ndauga atia hau? Ona nĩ ndĩraigua. No. Nende nyama nezenze mbui na ngoko godna zambugizo kemizinga de kiaga. Nanoga. Wapi ula Kioko? Happy birthday bazu, happy birthday. Happy birthday bazu, happy birthday. No geuke birthday. Mnaanza? Nobody kuga birthday. Eti kutiwa kwa mwana kwa. Sisi wakamba tunasema birthday. Ni birthday. Eh, ai. Ni birthday kaze. Hapana. Ninda nengo kwenda ni birthday. Ni birthday. Jerry Karanu nakuona sana, Gadhana kuona sana, nakuona mwana makiria. Thank you, God bless you sana. Si wambashi nakuona sana. Tena DJ. Wapi kula kimwazi. Faith mtoto wa Winnie, Lucy Njoki. Happy birthday. Youth Kid Steelers nakuona sana ida wa Kimberly. Kevin Shege. Joyce Yombua. Ndio boro gimata ina. Ping. Ndano gari ngai twetera taxi tuinuke. Soke mwita Jesse singue. Ah mothe muno. Osio mwana andũ a Naikuru na waona sana hapa tupatane Jacaranda. Jacaranda hali ya Naikuru. Sande na watoto wale kamwana burudani. Fundamentals. Full information. Yes. Wapi kula motosia? Apostle J. Wapi Biblia? Some things. Agiangai. Say things. Ai wai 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 wai. Some things. Agiangai. Sa the fundamental. Some things. In my things. Say things. There's your things. Say things. I'm my things. Sa the fundamental. Wapi fundamentals. Wapi kula? Vamos sana. Yeah. Izini zangu. Izini zako. Izini zetu njo. Izini fundamento. Izini zangu. Izini zako. Izini zetu. Izini fundamento. Chico kama igua. Saimo amora. Izini zako. Izini zako. Izini Izini zito. Achana nazo. Izini fundamento. Izini zako. Ai. Izini zako. Ai. Izini zito. Izini fundamento. Nangage wo. Wapi Kioko? Aiwa. Nimechoka. Fire extinguisher. Izini zangu. Izini zako. Izini zetu. Izini fundamento. Izini zangu. Izini zako. Izini zetu. Izini fundamento. Producer Kevo na kuona sana. God bless you Producer Kevo. Jogo na waru dhuri na kuona sana. Dereva gadogo wa KDB aregetegera. Aikara mitambo-inĩ sana. Ai! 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 Kama wa maspika na kuona sana. Nitieni wazima moto, wazima moto wewe. Kamera, kamera ararigwo kahwathia atĩ ndũngĩnyita. Wapi weni? Wapi wapi? Wapi Kevo? Ate ate ate. Izini ciakwa. Izini ciakwa. Izini ciakwa. Tigana nacio. Haya. Izini ciakwa. Eh? Izini ciakwa. Alafu? Izini ciakwa. Eh? Tigana nacio. Shwa! Kuna joto, kuna joto watu wa Sierra wakani baridi. Na ifike 142. Koko nginya Apostle JM Ogithini. Haya haya. Arugatero gatuite wazima moto. Ucio nĩ mũhunjia. Igwe kamwana. Ucio nĩ mũhunjia arauga tuite wazima moto. Arĩa icio na matiracikania ona kĩ. Maraigua me sawa, acio matirabatara wazima moto. Asalimika sana by the way. We love you. Thank you. Haya. Nĩtũkũmũhe kĩrĩa special seat gũkũ gwitũ. Tũgũkũhe. He mũndũ aiguĩte akiuga atĩrĩrĩ atĩ korwo gwa Caitani okorwo mũgithi wĩ cama atĩ gwa Caitani nĩ gwakorwo gwĩ cama nĩwakũrie tũgathiĩ gwa Caitani. Tũkorwo tũgathiĩ niĩ ndĩgakorwo ndĩ wa mbere gũkonyorwo. Kai agoma simbo sana. DJ Tosh Tosh. Vosti kama nakuona, Shiko wa Waigwa nakuona sana, Kile Kems nakuona sana, Susan Lina Ndrui nakuona sana. God bless you Periska way. Ndĩrakuririkania ũhoro wĩgiĩ Pepeta oro rĩu. Pepeta na kukumbusha tu saa hii saa hii. Ino ima special request ngwetetio. Etagwo ta wakawa dau. Okay. Tayo tangeigua inyo kethiĩ kanitha ũkenia raia we ũrĩ mũhonoku. Tayo tangeigua inyo kethiĩ kanitha ũkenia raia we ũrĩ mũhonoku. Ano gũkorwo mĩthaiga ũiyũire mũciĩ tũirio ninaga ndĩra cianyu. Pulo pulo pulo. No tũcokere. Cokera rĩngĩ. Ate ate. Tayo tangeigua inyo kethiĩ kanitha ũkenia raia we ũrĩ mũhonoku. Ũkiuga no riki. Tayo tangeigua inyo kethiĩ kanitha ũkenia raia we ũrĩ mũhonoki. Ano gũkorwo mĩthaiga ũiyũire mũciĩ tũirio ninaga ndĩra cianyu. Ano gũkorwo mĩthaiga ũiyũire mũciĩ tũirio ninaga ndĩra cianyu. Aya, ũguo maingĩrĩre rĩmwe rĩega. Nĩ rwĩmbo njĩtirio niĩ no nginya thake. Cio kwao kwĩna mũndũ ũramaroga. Kioko twambate. Ngũririkania wĩgiĩ na Pepeta oro rĩu, pepeta.com, thiĩ kwa pepeta.com oro rĩu na ũkana download Pepeta app thĩinĩ wa thimũ yaku. Na wona warejestithia nĩ ũkũheo ciringi 30 cia free bet na ũnengererio free bet deposit atĩ no ũheo ciringi kuma 49 gũthiĩ na igũrũ nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthaka wega. No ũkũheo boosted odds na ũkorwo ũkĩheo maũndũ maingĩ mega mũno nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra na Pepeta. Download Pepeta app thaa ici thĩinĩ wa thimũ yaku. Tayo tangeigua thonio kĩoya rũrĩmĩ ũheo sakaramenti nĩ mũbĩa. Tayo tangeigua thonio kĩoya rũrĩmĩ ũheo sakaramenti nĩ mũbĩa. Ai ndĩwe kinaĩ ndĩwe wa mbere anitha ngwĩre ndũngĩhĩtwo. Ai ndĩwe kinaĩ ndĩwe wa mbere na kanitha ngwĩre ndũngĩhĩtwo. Sonoka mũno. Come on. Johnny Disho. Niĩ nĩnjegegetie thĩinĩ wa igana arĩa ahonoku kũna nĩ atatũ. Gũtirĩ ona. Niĩ nĩnjĩtegetie thĩinĩ wa igana arĩa ahonoku mano joy. Acio angĩ mathiaga kwĩbarĩra ũrĩa kamwana ehumbĩte wega. Acio angĩ mathiaga kwĩbarĩra ũrĩa Joy ahumbĩte wega. Etagwo kamwana wa Jen. Evans Kamau nakuona sana. Kate Mwangi. Nĩkaba oya ngito na niĩ nayo handũ na niĩ na kanitha. Oya ngito. Nĩkaba oya ngito na niĩ nayo handũ na niĩ na kanitha. Tondũ aheni araiya nake mwathani Ngai ũrĩ igũrũ nĩarakuona. Tondũ aheni araiya nake mwathani Ngai ũrĩ igũrũ nĩarakuona. Fundi na kuona Ruben Gatio. Thank you. Magi Kanimo, Joyrizi Wairimu. Eithia muthuri ucio wikirite profile. Onoke biũ ngoro yaku yage mathangania. Joseph Wanyoike. Kaba onoko onoke biũ ngoro yaku yage mathangania. Tondu kũrĩ makahĩa marĩ icua matuĩte onokio nĩ waitherũ. Tondu kũrĩ makahĩa marĩ icua matuĩte onokio nĩ. Haya, kenyingire kawaru oro rĩu ndagĩka nini. Sara Wangoi na kuona sana, Shiks Agi Shiro na kuona sana, Dawud Abubakar, Dennis Moshoki ndira kuona muno makiria, Brian Pamela, Pinches Mo Junior na kuona sana, Pinches Ami Junior, White Chochora na kuona sana, Daniel Kariuki ndira kuona muno makiria, Pato Kikas na kuona, Dennis Moshaina na kuona sana, David Muhenegado, Jidravu Waite, kwaro wake Waite, ege muno makiria, Joseph Kimemia, Daniel Mwangi na kuona sana, Rabani Kuria, Chris Morasta, Yedua koine waka Masharia, Rone Evans, Joseph Wanyoike, Aimar Wangare Kenya, for 25 years, Edwin Kibet. Una enjoy Mogithi Edwin Kibet, thank you. Kakash Arapushege na kuona sana, Spanta Komu na kuona sana, mwana wa Mradia, Jora Mujesi, Kama Jimo James, Mochachi Junior na kuona sana, Joseph Mogai kijana ya town, Kawawero, Joseph Modoni Double K, Duraku Owanu, Filipu Ero, Peter Mzonitos. Nyoguole, kai yaige muno. Wako wengi sana, wako wengi sana. Sasa. Simon Jogona, nimekuona muko wengi sana baba. Nicolas Getao. Natulake Chaisi na na na. Ronnie Prezo Esilain. Ndaringaringa mũrango ngiuga ndũhingũrĩre. Ndaringaringa mũrango Julia ndũhingũrĩre. Aga kũhingũra ngũgera ndirica-inĩ. Woi woi Julia ndũhingũrĩre. Woi woi Julia ndũhingũrĩre. Julia kũigua ũguo agĩũkĩria kĩongo. Akĩũria nũ waringaringa ndirica. Ngĩmwĩra nĩ niĩ kamwana wa Jane. Ndũhingũrĩre ina nĩ gũtukire. Nĩngũigua heho na ningĩ nĩ kũroira. Woi woi Julia ndũhingũrĩre. Woi woi Julia ndũhingũrĩre. Gachero wa A Plus Motors. Ithika muno magafikiria Gachero from Eastlands na ugeithaniria haria A Plus Motors, ugeithaniria ugeithia Mwangi sana eh. Miri Sante Maina wa Shira wa Gituge. Dawa Rafael Saimo Kenyari. Kuma ũmũthĩ ndikarĩa nyũmba. Ona nĩ niĩ ngũgwĩta ũkarega kũhingũra. Nĩ ũndũ wa ciringi 20 Julia. Na iria ciakwa wanarĩa Julia wariganĩrwo. Woi njoĩ. Ingũrĩre. Woi njoĩ. Kamwana kũrwo aranja. Wĩra hamwe nĩ rĩciria rĩaku rĩa kuonjoria kuma warĩmenya wĩribaribire na biacara yaku ĩkĩrũma. Aronda na ũrũ njũkĩte kwanyu njoĩ. Nake arĩa marũngiĩ kwanyu makũmbĩ-inĩ. Tata witũ nawe wawitĩrĩra thĩ. Ũĩ ndũngĩakomire ũtanyonete njoĩ. Woi woi we njoĩ ndũhingũrĩre. Woi woi we njoĩ ndũhingũrĩre. Aranja. Wewe. Tũtige ndagĩka 17 Ngai. Ndagĩka ciathira. Na ũthiĩ thĩinĩ wa app yaku download Pepeta Pepeta app nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthaka Pepeta app thĩinĩ wa Google Play Store. Download Pepeta app. Mwendwa wa Julia ngũkũbatithia rĩtwa gũcoka gwĩtwo mũkanya konga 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 Julia nĩ rĩa mũico. Ndĩrakona ũgĩgeta rĩu thĩna rĩ ciuga rĩ. Karua ya siri na kuona sana Chris Dongo na kuona sana Florence White Peter Kang'ori. Aigua irũgano arata ndĩmũganĩre ndĩmonu rũgano rwa airĩtu aya tũrahikia ndĩmonu rũgano rwa airĩtu aya tũrahikia akarĩa aranjũririe nĩkĩ na kĩũyaga. Etagwo kamwana wa Jane. Na niĩ ndĩramũcokeria Wangarĩ nĩ niĩ ũkũrĩa ũguo handũ ha mĩaka ĩtandatũ tũire ũrĩaga kĩ. Leo tunachoma. Tunachoma. Wangarĩ wariganĩrwo nĩ mbeca ciakwa wanarĩ wacoka wariganĩrwo nĩ thĩna wothe wacoka wariganĩrwo nĩ mbeca ciakwa wanarĩ waiga atĩ nĩ ũkũndiga nĩ ndabutwo nĩ kanjũ. Wariganĩrwo nĩ mbeca ciakwa wana wacoka wariganĩrwo nĩ wega wothe wacoka wariganĩrwo nĩ mbeca ciakwa wanarĩ waiga atĩ nĩ ũkũndiga nĩ ndabutwo nĩ kanjũ. Wokera. Waiga ũndige ũi Wangarĩ waiga ũndige ũi Wangarĩ ndarĩkia kũheo nũtithi nĩ kanjũ na ndingĩtumũra njoĩ ũtarĩ ho waiga ũndige ũi Wangarĩ waiga ũndige ũi Wangarĩ. Thaa ithano na ndagĩka 46 nĩ mũtambo wa Coro FM Gamayeru ciĩtagwo kamwana wa Jane. Watu wa 2NK Sacco madriver wote madriver madriver madriver. Ige kamwana goko weta ige kibuta twenda ni sana twenda my baby. Etagwo Grace wate to Mama Clinton ni ori ori dereva 2NK Sacco. Ni mwendo ndigangwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere ndĩ ngeithi nyingĩ ndia wakerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ na Jakiri nĩ mwendo ndigangwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere ndĩ ngeithi nyingĩ wa kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩ ũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jakini ndũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Ngumicaga meciria makanyingĩra ngoreka njĩra nyumagare njũke anyu indona kĩhingo gĩa kũnyungo na ta ndakuona ngoreka njĩra e mwĩhoko nĩ arĩ njĩra ĩmwe ngumicaga meciria makanyingĩra ngoreka njĩra nyumagare njũke Wokera. Ona kĩhingo gĩa kũnyungo na ta ndakuona ngoreka njĩra e mwĩhoko nĩ arĩ njĩra ĩ nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩ ũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya ĩ nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jakini ndũragia mũthenya Hena rwĩmbo ũgakĩarĩ hena rwĩmbo tũikaranie. rwa Wanja rũinagwo o ũguo. Ĩ nĩrũke. Rũinagwo o ũguo tathaka ũguo Jakiri thaka o Jakiri. Ndiũkaga nĩ rwĩmbo rũu. Abathira. Nĩ hega. Thaka. Eh. Hena rwĩmbo rũinagwo ũguo ĩ nĩ ũguo. Na ndiũkaga nĩ ũrũĩ. Ina ina. Rũinagĩrwo andũ a majuu. Kabisa. Tondu ũranjĩra nĩ ũgũthiĩ gĩthomo baby kũrĩa mũrĩmo ĩna niĩ ũndige Kenya igũkũhenia mĩaka ĩyo ũrathiĩ ĩtatũ atĩ ũgĩcoka ũgakora ngwetereire ũndũ ũranjĩra nĩ ũgũthiĩ gĩthomo baby kũrĩa mũrĩmo ĩna niĩ ũndige Kenya igũkũhenia mĩaka ĩyo ũrathiĩ ĩtatũ atĩ ũgĩcoka ũgakora ngwetereire Nĩndathomire gĩtarĩ mabuku-inĩ kuma rĩrĩa tuonanire na ndomitira na ngĩkĩmenya mũndũ tarĩ hakuhĩ kendo waniĩ ndahotekaga kwendeka. Rwa andũ a majuu. Kau nĩ kega, nĩ ngũthiĩ gũkeruta. Au majuu, andũ a majuu matiendekaga mekũraihu. Ĩtagwo distance love, distance love na kupenda nikiwa online. Ũranjĩra ũgũthiĩ mũrĩmo baby kũrĩa mũrĩmo ĩna niĩ ũndige ũkenya igũkũhenia mĩaka ĩyo ũrathiĩ tatũ atĩ ũgĩcoka ũgakora ngwetereire ũndũ ũranjĩra nĩ gũthiĩ mũrĩmo baby kũrĩa kataro ĩna niĩ ũndige ũkenya igũkũhenia mĩaka ĩyo ũrathiĩ tatũ atĩ ũgĩcoka ũgakora ngwetereire. Nĩndathomire gĩtarĩ mabuku-inĩ kuma rĩrĩa tuonanirwo na ndomitira na ndĩkĩmenya mũndũ tarĩ hakuhĩ kĩndũ waniĩ ndahotekaga kwendeka. Kau nĩ kerũ ma. Ti kerũ. Eh. Ti kerũ. Oh, nĩ kerũ list-inĩ ciakwa. Nĩ ngia kũhutĩria hanini. Githĩ ti kanjonju wa njaro? Ngũhutĩrie wĩigue. Ĩna ũguo na ũrona ngiteo ngũhutĩrie, ngũkũhutĩria baadaye. Tũkũrĩkia narua. Tũkũrĩkia narua. Okay, good. Watu wa mayu. Kĩoko tũcoke G nĩgetha tũthiĩ tũmbũkĩte nao, tũmbũke nao. Mombũka nao na matige ndagĩka 5. Akĩrĩ njega ithuĩ nĩ tũthiaga maka Tũmbũke maka. nao. Tabishi, kwa nini mnaleta shida? Maish maish. Karua ya senior. Ah, bebe bebe bebe. Nginya ũmũthĩ wathigina na ndũthiginaga. Na ti mathi mwanake ũthiage ũkuĩte na tũraga korogoco kũmagĩra makonia rĩmbaũ nĩ cia moro kĩumbĩri maratathi. Na ti mathi mwanake ũthiage ũkuĩ. Makadam kuona sana. Thomas, kwa nini unareta sida? Ririkana thĩna tũnane ithuĩ ciana cia wanjirũ tũkendia thũkũma na rĩ tũne cia kũinũka ona gũtuĩka gũtirĩ kiumaga egaratakwa na matwanaga nduĩ kiuma irima nĩ ndoro. Tũkagĩra hura tĩtĩ rĩrĩa marateire nyina ngataime mbathi ya mboga tũne icio ngainũka. Wokera. Na gũtuĩka mũ maninagwo nĩ ũke ndakĩagaga mũthami. Ciaga kũingĩrana no sawa. Nĩ ithonga. Fortune wa wero. Na ti mathi mwanake ũthiage ũkuĩte na tũraga korogoco kũmagĩra makonia rĩrĩ mbaũ nĩ cia moro kĩumbĩri maratathi. Na ti mathi mwanake wewe. Saimo HPL yani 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 Shika unakuona sana Nyambu kama kwa unakuona sana Kasheri Karora nakuona sana Pinche Sami Junior Jamu wa wajamu Lusemboro. Wokera. Shwa. Na ti mathi mwanake ũthiage ũgũkũ atĩ na ti mathi mwanake ũthiage ũgũkuĩte.